Alright, mitambo-ini ya kameme kayo kama gitukara male thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 18 nĩ mũthenya wa Jumatatu tarĩki 18 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Ngathĩti rĩna The Daily Nation, ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya PD. Tukaja na ngathĩti ya Gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo Kadiko Mwangaza ataja vitisho kiini cha kututembelea eneo la Igembe. Mjukuu wa Moi matatani kwenye kesi ya malezi Nakuru. Shule 3 zafungwa, ujangili ukichacha maeneo ya Samburu. Wakazi wahangaikia maji kwa wiki 3. Wakulima kupokea pesa baada ya mlo Murang'a. 5 wazuiliwa kwa mauaji ya askari gereza Narok. Hofu wanyakuzi wakivizia ardhi za makaburi nchini. Agizo wakazi washirikishwe kwenye mradi wa mabilioni. Wafanyabiashara waingiwa hofu, Telenema ikianza operesheni. Serikali ya kitaifa kushirikiana na kaunti kung'atua mafunzo ya NYS. Ufisadi. Muturi DPP wakataa sheria mpya. Raila asuka mbinu za kushinda kiti cha AU. Wabunge wampa Ruto nafasi kuteua zaidi ya CAS 22. Simanzi mwanahabari maarufu Rita Tinina akifariki. Kaunti yaanza kusaka naibu gavana mpya Kisii. Ababu na Mwamba aunga mpango wa vijana na ubunifu. No hororo yetu wali gatheti yeno ni bichara ila Odinga Nekadiko hataki kubahatisha. Raila Odinga agawa Afrika katika mapande shabaha, ya kwanza ikiwa kuhakikisha mataifa yote ya Afrika Mashariki yanamuunga mkono kabla ya kuelekea kwingineko barani kwa kampeni kali. Raila abuni mikakati kabambe ya kuhakikisha anaupata wadhifa wa tume ya AUC. Alright, turone gatheti ya The Daily Nation. Kiongo kile na kia gatheti ya The Daily Nation horo ye Njuragano iria ciathingithirie utongoria wa hau kabere President Mwai Kibaki. Na nĩ ciũria cirakorwo ikĩũrio mĩaka 15 kuma hĩndĩ Njuragano ici ciakorirwo ikĩhanĩka, ciũria itarĩ ciona nja nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Turone gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya Standard nĩ kĩana kĩa rũhonge rwa KRA no kĩranyitanyitio na no kĩrathiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩnyihanyiha kana gĩkĩnyitia kana gĩkĩhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida ũrĩa tetaga hustler, na kora gĩtuĩka atĩ ũrĩhi wa igoti rĩa KRA kana kũrĩ KRA no rathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkinyĩra a Kenya aingĩ na rĩu ahũri a biacara arĩa anini ta boda mama mboga ũndũ ũmwe na sekta ya matatũ na arĩa angĩ anini no marakorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũrĩhi wa igoti kũrĩ KRA. Nĩ tũkorora ndeto ĩyo. Ngathĩti ya PD. Rĩu thirikari nĩ ĩtetie gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo makĩgeria kũnina ngucanio o ũndũ ũmwe na mũgomo ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mandagĩtarĩ nĩ makoretwo magomete kũra gĩtuĩka atĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno maharaganĩte, nĩ maingĩ mangĩharagana wona korwo mũcemanio ũyũ ndũgũkorwo wĩna kĩhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na ngathĩti ya The Daily Nation. Mĩaka nĩ 15 kuma rĩrĩa mũthenya warĩ wa Thursday kana mũthenya warĩ wa Aramithi tarĩki 5 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2009. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa wakoretwo ũkĩrĩ na nduma nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mũno gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri kana arũĩrĩri a ihoto cia kĩmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya erĩ, mũndũ gwĩtwo Paul Ogutu ũtwo mwĩtaga GP kana George Paul twĩkũria ya University, nĩ makorirwo makĩũragwo barabara-inĩ ya State House mena mũndũ gwĩtwo Oscar King'ara wa Oscar Foundation moragĩirwo barabara-inĩ ya State House, na thĩinĩ wa mũbango wonekete wabangĩtwo kuma kĩambĩrĩrio gabangwo ikinya gwa ikinya na wabangĩtwo nĩ andũ marĩ na ũmenyo mũnene mũno na mũkinyanĩru wĩgiĩ njũragano. Rũgano karĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation wetuĩka atĩ njũragano ici ona thengia gũkorwo ciahanĩkire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya igĩkorwo ikĩrehe mwaki mũno na igĩũkĩrĩrwo mũno na njĩra nene mũno nginya nja ya bũrũri, ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ anja ĩrĩa yacokio, na ndeto nĩ yakorirwo ĩgĩtũma gũkorwo kwĩna njathũkano kana njatũkano thĩinĩ wa thirikari gatagatĩ ga thirikari mwena wa Mwai wa Kibaki mũtongoria wa bũrũri na mũndũ gwĩtwo Prime Minister wa hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Ona nginyagia ũmũthĩ ici ciũria ciothe itirĩ ciagĩa na nja. Hĩndĩ ya njũragano ĩno mũndũ gwĩtwo GP George Paul Oulu mena Oscar kama wa King'ara wa Oscar Foundation nĩguo thirikari yakoretwo ĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mũngĩkĩ kĩrĩa koretwo gĩthiĩte na mbere gũkorwo gĩkĩagagia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano mĩnene mũno ya kũmenereria njũragano iria ciakoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩonekana marageria kwarĩrĩria horo ĩgiĩ haki cia kĩmũndũ na gwatuĩka atĩ honge cia borithi imwe nĩcio ciakoretwo ikiũraga andũ aya. Nayo Oscar Foundation hĩndĩ ĩyo nĩ yakoragwo ĩkĩũngania
gũthuthuria ũira nĩ kaheana motungata ma mawakiri hatarĩ marĩhi kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩhutio nĩ njũragano icio na kana hihi andũ ao magakorwo makĩũragwo kũrĩ tarĩki icio 5 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2009 ũrĩa warĩ mwaria wa thirikari nĩwe Alfred Mutua o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi nĩ makoretwo marekereria ndũmĩrĩri ya kũheana mũkana mũrũrũ kuga atĩ makinya maritũ macacu ma kĩwatho ona mangĩ matoĩkaine nĩ makorwo magĩkinyũkio kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩakĩonekire agĩteithĩrĩria kana akĩnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ kĩa mũngĩkĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya ũcio nĩguo mũndũ gwĩtwo George Paul Ouru kana GP mena Oscar Kamau wa Kĩng'ara thĩinĩ wa mĩhang'o yao ya hwaĩ-inĩ makorirwo makĩhobanĩrio nĩ arũme marĩ na mĩcinga mĩritũ mahobanĩrio barabara-inĩ ya State House me jamu-inĩ na makorirwo makĩũragwo kũrĩ kĩndũ thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ na njĩra ya kũhũrwo rithathi na njũragano ici nĩ ciakorirwo igĩtuthũra mĩrũrũngano thĩinĩ wa University ya Nairobi na ũtukũ ũcio he mũrutwo akorirwo akĩũragwo wĩtagwo Godwin Ogato thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo o ũndũ ũmwe na njũkanĩrĩro na rũhonge rwa borithi na kũringana na andũ arĩa makorirwo makĩonera njũragano ici kona gĩtuĩka atĩ he ngari mũthemba wa Mitsubishi Pajero ĩrĩa yonekete ĩgĩcomoka harĩa ũguo hall number 11 ĩyo nĩ horo ya arũme kũrĩa University of Nairobi na ĩkĩhingĩrĩria ngari yaumĩte na rũgongo ya mũthemba wa Mercedes Benz KAJ 179Z na hĩndĩ o ĩyo gĩtuĩka atĩ thutha wa ngari yo mũthemba wa Mercedes Benz KAJ 179Z harĩ na ngari ĩngĩ yarĩ mũthemba wa Caravan kora gĩtuĩka atĩ harĩ na andũ marĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra andũ aya erĩ kuma kũrĩa makiumĩte na ona magĩkuhĩrĩria harĩa ũguo hall number 11 nĩguo ngari ĩno yakorirwo ĩgĩcomoka ĩkĩmahingĩrĩria na mbere gũkũ nĩ kuga atĩ ngari ĩno Mercedes Benz ĩrĩa yakuĩte aya erĩ makorirwo makĩũragwo yahingĩrĩrio kuma na mbere na ĩkĩhingĩrĩrio kuma na thutha kĩrĩa yakorirwo gĩkĩrũmĩrĩra hau nĩ mĩrurumo mĩritũ ya rithathi na andũ aya erĩ magĩkorwo makĩũragwo hĩndĩ ĩyo David Osiani arĩ student leader na arĩ wa first year kana arĩ thĩinĩ wa mwaka wa mbere arĩ mũrũgamĩrĩri wa arutwo mwaka wa mbere na arauga atĩ thutha wa kũigua mĩrurumo mĩtungu ya mĩcinga na rithathi nĩguo maumire thĩinĩ wa nyũmba yao ya gũkoma hostel na ona makinya hau hakoretwo hena njũragano ũyũ magĩkora atĩ ũmwe wao wana hau gabera mũndũ gwĩtwo GP Oulu nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩũragwo no ririkane hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo GP Oulu nĩ akoretwo aingatĩtwo thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩoneka agĩkuruhanio na mĩbango ya mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na akĩheo kĩndũ gĩtagwo suspension koguo ndagĩkĩo ndarĩ thukuru no oragirwo arĩ nja mena mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ngari yake na kona gĩtuĩka atĩ kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ ngũĩ o ũndũ ũmwe na ngucanio gatagatĩ ka arutwo na borithi na nĩ magiririo kuoya mĩĩrĩ ĩyo rĩu nĩ rũhonge rwa borithi rwakorirwo kĩgirio kuoya mĩĩrĩ ĩyo tondũ arutwo aya nĩ makorirwo magĩtindĩka ngari ĩyo mũthemba wa Mercedes Benz makĩmĩingĩria thĩinĩ wa thukuru ĩno ya University of Nairobi no kũrĩ kĩndũ thaa inya cia ũtukũ nĩguo rũhonge rwa borithi kana nĩguo borithi makorirwo makĩhota kũingĩra thĩinĩ na makorwo mena ngucanio na arutwo na thĩinĩ wa ngucanio icio na ngũĩ icio nĩguo nake mũndũ gwĩtwo Ogato akorirwo akĩrathwo na agĩkua agĩtwarwo thibitarĩ nĩ makĩoire mĩĩrĩ ĩyo no thutha ũcio kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ ngũĩ na ngucanio na mĩrũrũngano mĩnene mũno Ogato ũyũ wakorirwo akĩũragwo nĩ mũrũ wa nyina na MP wa Ndagĩkeno wa kũrĩa mwena wa Kitutu Masaba nĩwe Clive Gisairo na arauga atĩ ahorirwo thimũ nĩ brother yake ũrĩa wageretie kũmũhũrĩra ũtukũ mũgima amũmenyithia atĩ brother yake nĩ mũrage na makorirwo makĩaria mathaa-inĩ ma kĩroko ũyũ mũndũ gwĩtwo MP wa Kitutu Masaba akĩharĩria gũthiĩ wĩra nĩguo akorirwo akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo atĩ brother yake kana mũrũ wa nyina mũndũ gwĩtwo Ogato nĩ oragĩtwo ũtukũ ũcio wahĩtũkĩte na kũrũmĩrĩra njũragano ĩno ũrĩa warĩ police commissioner kana commissioner wa borithi hĩndĩ ĩyo Hussein Ali nĩ akorirwo akĩaria na andĩki a mohoro arĩ na ihinda iritũ mũno gũkorwo akĩgeria gũtarĩria andĩki a mohoro kũmera atĩ kwĩna maũndũ magũkorwo magĩũka kana kwĩna makinya magũkorwo magĩkinyũkio nĩ rũhonge rwa borithi megiĩ ũthuthuria na kiuga atĩ kwĩna borithi atatũ makoretwo magĩkinyitwo na makorwo magĩkinyio igoti-inĩ kana mangĩakorirwo magĩkinyio igoti-inĩ na njũragano ici no gũtirĩ ũndũ ta ũcio wahanĩkire nginya mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ kũrĩa gĩtuĩka atĩ ũthuthuria nĩ wakorirwo ũkĩhotoma ũhoro wĩgiĩ mĩcinga yahũthĩkĩte rithathi ciakoretwo ikĩhũthĩka gwatuĩka atĩ mĩcinga nĩ yakorirwo ĩgĩcenjanio ona ũira ũgĩkorwo ũgĩkĩhotomio kana ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũgĩkorwo ũkĩhotomio o gĩa biũ nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 15 mĩhĩtũku gũtirĩ kĩũria kĩrĩa gĩacokio kĩgiĩ njũragano ici ngathĩti ya Standard thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩkĩũngania magoti kuma kũrĩ iganda nene na hihi iganda irikorwo ciĩna andũ aingĩ na ũingĩ wa mbeca rĩu nĩ monete nĩ wega makorwo magĩthondeka mĩtaratara ya gũkinyĩra arĩhi a igoti aingaingĩ na nĩkĩo rĩu rũhonge rwa KRA
KRA rukoretwo rukimurika aria makorwo makihura biacara nini tondu ruhonge rwa KRA rwakorirwo rukirwo ni mutongoria wa bururi rukiheo kibarua gia kunganio ciringi trilioni 4 trillion Kenya shillings ino ari nyongerera ya ciringi bilioni 1 kuma mwaka ucio ungi wa 2022 gukinyithia 2023 korangu tekatero KRA itanyite onjoria anini ajua kali bodaboda mama mboga ondo mwenagi na mitaratara iria eho ya gutigira ate andu aya makorwo makiriha magoti ni horwegie uhuthiri wa rithiti iretwo e-teams guko ni kugate wana wathi wagura mboga hare mama mboga wakuo ni mundu wa bodaboda wakuo ni taxi nuribataraga gukorwo ukiheo rithiti muthemba wa e-teams nigetha ukonanagia uria uhuthirite bia ciaku angikorwo ni ucokagia mathabu maku kuria gwa KRA kwa muhano mundu wandikitwo handu wabici angihuthira ngari ya taxi afatie kuheo rithiti ino ya e-teams nigetha anengere mumwandiki nigetha nake mumwandiki hindi na akorwo agicokia mathabu onanie uria ahuthirite mbeca agakorwo akihuthira rithiti cia e-teams no ririkane rithiti na wanengerwo ukunengerwo ni mwene taxi kana uria wagukua guko ni kuga ati ona kiagicokia mathabu ni akonania ati muthenya muna ndakuite mundu muna na niwe wakorirwo agicokia rithiti ino guko gitweka ati rithiti ici ciothe irekorwo ikiheanwo ni thiini wa thuguri ciothe ari thiini wa mikawa ni irafu niwe murimi ona wewe na taxi wewe na bodaboda nulifata na ukoro kihana rithiti muthemba wa e-teams na ugienda kumiamukira na guthira hogeni rwa e-citizen ona kana ukahihinya *222# nigetha ukoro ukiamukira rithiti shikana utugata uyu wa kuheana rithiti shi mathane matutengeria macio ni mamwe tuma mare makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthe. Mazi uko kwa date inaenda tu poa, msupa amefurahia, ameulizia dish nyingine sijui inaitwaje, convo inaenda tu poa. Mazi dem ni msupa hadi unapotelea kwa macho zake, hata unotice bili kiletwa unachukua